wega riu ndethoma maria mengatheti-inĩ kiumia nĩ gĩkoretwo na mohoro maingĩ mũno makĩria na mamwe nĩ tũgũkorwo tũgĩteithio nĩ andĩkĩtwo mohoro gũkorwo tũkĩmarehe rĩera-inĩ marĩa mangĩ tũgũthathaũra gũteithĩrĩrio nĩ athuri erĩ makorwo makĩnjerera ithaa-inĩ rĩrĩ na ũmwe ti mũgeni mũno makĩria na tũkwambĩrĩria na ũyũ mũgeni mũno makĩria tũthiĩ tũĩ mwena ũyũ ũtarĩ mũgeni na Mheshimiwa Wambũrũ kuma kũrĩa Mang'u gwamũkĩre thĩinĩ wa Iko TV gwĩcianĩte kũrĩa mbere gũgũcera gũkũ gwa Iko TV. Thank you mũno na njũĩ mweke ũyũ gũcokeria management yothe ya Ikuyu TV ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na ho njoke njũĩ mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wa Iko TV na mũno makĩria andũ a kũrĩa Mang'u ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre tũrĩ o hamwe. Nĩma Mheshimiwa tafadhali ndĩrĩ mũgeni. Ndirĩ mũgeni mũno. Wewe uma kwĩrwo atĩa? Ndio binokura. Gwitũ kũrĩa mũgũga tugaga no thũmbĩ na rũhuho. Na njĩtagwo Kamau wa thũmbĩ kana KT na wage andũ makĩnania makoiga kabadhayo. Nĩ ũndũ ũrĩa ngĩendire thayũ. Kwĩna mbura kũrĩa Kiambu. Kiambu kwĩna mbura. Tũrĩ arathime maũndũ nĩ mega. Mbura cia mĩthemba yothe. Andũ muthi marauga ndũrĩ na the signature. Ũmũthĩ ndoima haha Kamau wanja gũthiĩ haigongona ngũkorwo ngĩthiĩ rĩa kanitha. Rĩu ndakĩona igũkũ haha na haha ndandora. Rĩu ndakĩona handũ handinde ngĩcenjia rĩ nĩ kabaga kebu gakwa nyambe ndĩkaige thĩ hanini ona andũ makĩmenye nĩ kũrĩa andũ maiga atĩ ndĩ kĩhara kĩnene mũno. Nĩkaitaigaga ngũbia. Rĩu no kwĩra nyendete gakũbia na nĩ wega andũ makĩmenyete na njĩra ciothe. Tũkwambĩrĩria nawe mbere ya tũthiĩte kwĩ Bwana Wambũrũ. Tũkwambĩrĩria ho gũikĩra hegi kanitha. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na kanitha igĩrĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ cia tene tũkiuga nĩ nene ti atĩ nĩ nene mũno no kũringana na maũndũ megiĩ mĩkũrĩre yacio kuma mĩaka ya tene ya Nyakerũ kanitha wa Gathoreki ndũngĩwengutia hau. Kanitha wa uyu wa AIPC uguo ACK icio Sapit ni araririe mwena wa Githumo no ndenda kuingira hai kanitha wa Gathoreki ni uraririe na Bishop marari kule mwena wa Naivasha mwena wa Naikuru na mararuta ndumĩrĩri he maũndũ merĩ marari megiĩ BBI ũndũ wa mbere marauga watho ũyũ nĩ ũrarehe mahinya nĩ ũracokia mahinya kũrĩ presidents o iria mareganaga nayo hĩndĩ ya wathani wa Moi hena ũndũ ũngĩ marauga wĩgiĩ wongerereku wa arũgamĩrĩri a Kenya nĩyo elected leaders. Hihi wewe uga wathi kanitha oneka wĩko wa kanitha gatagatĩ mũrũgamo ũyũ wa kanitha rĩ no ũkorwo kĩiyũkio ihinda inene kanitha nĩ kwamba gũthikĩrĩria tutanakinya harĩa twarĩ tũtigathiĩ yes and no as versus them. Reke tuge atĩrĩrĩ Kenya is a religious country. Ũyũ nĩ bũrũri wa andũ etĩkia Ngai. Na tondũ Ngai ndũngĩmuona na maitho ũguo na Ngai ndaragia directly aragia gereire harĩ andũ ake. Na bishops nĩ andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo atĩ nĩo marĩ mũgambo wa Ngai kũrĩ andũ. Rĩu rĩrĩa kanitha ũngĩrũgama ũtare bũrũri matwĩre ta ũrĩa maandĩko moigaga he andũ maandĩko moigaga atĩ nĩ woyo igũrũ waigĩrĩrwo handũ o hana ta wocimani wa itũra rĩna ũngĩkana na thũ ĩgĩũka uhuhe mũtũrirũ thũ ĩathakia andũ matekũigua mehia na thakame ĩbandĩ yao no ũngĩkanaga kũhuha mehia marĩ kũrĩo. Rĩu kanitha kĩrĩa wĩkĩte nĩ kũrũgama no kũiga haha hena ũgwati nyoka ĩno tũrerirwo nĩ nyoka ĩna thumu na nĩ twagĩrĩire ithuothe ta Mũkenya gũthikĩrĩria kanitha ũrĩa ũraiga na kanitha mũmenye nĩ a Kenya mena right ciothe nĩ atongoria na mena hakiri njega na nĩ mendete bũrũri wao. Koguo rĩrĩa mangiuga atĩ BBI ĩna kaũndũ ĩkwenda kũrorwo ingĩtĩkia na ingĩhoya atĩ mũtongoria wothe wa bũrũri ũyũ kuma president deputy president acio mena BBI former prime minister na mũndũ wothe Mũkenya nĩ agĩrĩirwo gũthikĩrĩria tondũ kanitha ndĩaragia matũhũhũ nĩ twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria na tũmenye kanitha ũroiga atĩa nĩ haha kanitha marona harĩ horu na nĩ hathondekwo na angĩaga gũthondekwo kũgĩa macindano atĩ kanitha ũroiga ũũ raia nao maroiga ũũ ona kũngĩthiĩ raia hotane no ikerira no mũkaranĩrĩrwo nĩ mũcore rĩu andũ ateti mostly kĩmeciria mao makorwo marĩ o macindano macindano roho wao nĩ wa competition na rĩu macindano maya atĩ no rĩu andũ aingĩ meciria mao mareciria atĩ BBI nĩguo gũgatuĩka tũrĩa gwokire kĩama kĩa ODM. Ũngĩririkana kĩama kĩa ODM gĩokire katiba ĩkĩbingwo
kana tiguo 205 riu kigika magitagwo ODM riu naguo BBI ndikani kiama kingi andu mareci ati gikubomwo gigatuika BBI riu kioete andu aria mara support ringi president na former prime minister no njuge ati maundu mamwe ni kwihenia riria gwekagwo maundu macio andu magiciria ni magathana magithondeka katiba meciritie niyo magaikarira iti ngai ari na mubango ungi raia yari na mubango ungi aria mathondekaga horo cio nio meitiini ona riu BBI agirirwo irehwo ti tondu wa mundu agiciria horo wa giti giake we mwenyewe giti no uthondeke no ukihe hinya muno toguo uraigwa Bishop makiuga ati ugwati uria turenda kuingira thiini waguo ni gucokia iria itagwo imperial presidency ni ndi cukuru ndonaga James Olengo Paul Moite Manyara Kiraito Murungi na andu aingi tacio wa Bishop Mugi makifinga na makirua na unene uria wari kuo wa Moi hinya muingi ugakira ni mehia manene muno tungiciria ati no tucoke ta hau tuoe mundu umwe tumuigirire mahinya maya mothe maria tuonete ugwati wamo riu atia control judiciary atia control bunge atia control IBC we must say no twagweta muthuri hau ni gucokerera itagwo James Orengo ta spearhead awanya mwino ya BBI na o hau kanithera negere tugucoka hariwe bona buru hau niho kanithera ukira na kanitha ni reikirira hau na kanithera uga yaga kuiguika ndiri na wikiti ukorwe gika kirira uga ni kuregana na undu nera uga kirire ndekithira uga guthie tuthi kindu gitwa conference ni kuririkana conference twali na tugithie katiba ya 2010 kwa ina bomba sigigathio ginya na Ivasha tukigie na kwaraniria kanithera nda twambe twaranirie nigetha andu aria mena maundu maruturu ni kimana uga ino ni building bridges initiative mabema kwambe gwako kanitha ina mugambo wambere reke njuge ni BBI ndiruga ni ndamathia na ni ndamathia ina mitwiri ina mutwe ungi nyuo thufu mwena uria na niguo mutwe wa mburi na mwena uyu ungi ina mutwe wa nyoka mutwe uraruma utekuhuha igigucokia na thutha 2010 tugicagura katiba ino iho 2010 gwatwikire ni hatukio gweri at a later date nitugaikara tucenjie na ndresi ni ho tukinyite ru ha gucenjia na iko ni tucenjia katiba ino ri reke turehe andu othe on to board tui hamwe tuikare thi twaranirie maundu mothe turenda macenjio ri tumekire thini wa BBI na njugi atiriri kanitha ni ruhonge rumwe rwa andu aria marauga hena maundu matigaritie matanekirwo kwina andu angi people with disability kwina arimi kwina wanjiku nake na mateta make tukauga atiriri angikorwo munene wa bururi ri ena tha na bururi uyu ri nena maundu mega ma bururi uyu arendera ri ni twiki atiriri turehe mundu wothe on to board tutige kwihura ituri tutige kuna dokta tondu matarauga tuikare thi twaranirie turore maundu maria mena icio tumacenjie tuhote guthi thabari twi hamwe utari mundu turatikana nja tondu wariri urano bururi aruga atiriri BBI no ri ni kurehe thayo ni kurehe unity thiini wa bururi nigauga atiriri ndigirehe thayo thiini wa bururi angikorwo kwina andu thiini wa bururi uyu mawoni mao mategukorwo mekiritwo thiini wa BBI na riu kwa muhiano kanithari uhoro kanitha wa Catholic na kanitha iri ngina andu aria angi ni mambitie kuonania kwaga gu support document ino twi hamwe handu hatukorwo na document ino tuka contested tuambe to create that kawitu that karum tuhigure mundu mara mena icio ri tumacenji tondu kwa mwironya mundu ngirora wega no mero mega kindi maundu mara methi wa BBI no marora atongoria no matorete wanjiku ni thomete document yo hanini ndira iko ngithoma fiyo tondu athoma kire gutaukirwo ugura thini wa document iyo hatiri horo wa mashani hatiri horo wa kahwa hatiri horo wa bagenda hatiri horo wa maundu maingi makare thini wa nyamu iyo na maundu maria marahutia wanjiku tondu wanjiku ungimuhikiria reta maundu mangi mothe ni mekwire no ni horo wa atongoria uria meku benefit uria meguteithika na murigo ucio gakorwo imunene muno kwi wanjiku takikuthomera meri ya John Bad ni mwikari gito wa kiama kia ODM na nikumithomete new ideas cannot be entertained now on what basis steering committee had validated the reports and this was after consulting. You cannot just come up with an idea from nowhere to be contained in the report. Ucio ni mwanasiasa orali na hindi ciothe mwanasiasa kama ugwire akiaria kama wanya guthi mwanasiasa hindi cio ndahuragia na gwake
Murumo ete BBI no maka hijack no meciria mara munene wa bũrũri ari na mokia bigeria ithugunda rĩakĩrĩria rĩ narĩo irio twĩ narĩo tondu wa mara igũra gĩthũri tondu arĩrĩ angĩkorwo ari horo wa kũgithania andũ nĩkĩ gĩgũtũma wakĩrĩria mũndũ ũcio ta bũrũri ũyũ wĩna andũ amwe marĩa tũngiuga mokĩria a bũrũri ũyũ angĩ nĩagũka ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ maũndũ maya mothe tondũ nĩ ngima rĩrehwo metha-inĩ twarĩrĩrie ũrĩa ngima ĩno ĩgũthondekwo na nĩgetha mũico wa ũhoro rĩ tũhote kwachieve kĩrĩa mũnene wa bũrũri arenda. Mheshimiwa, no igwa mieri ĩyo ngĩgũthomera ya Ngũnjiri wa Mbũgũ. The duo does not want to meet interest group to discuss how to open up the BBI process for additional ideas and the suggestion. This is what the governors wanted. Anarĩria ũrĩa governor mũcemanio ũrakorirwo ũkĩhũkĩrwo nĩ president na Raila Odinga. Ũkĩrĩkana atĩ mararĩ na tũmaũndũ twao marenda na nĩ matũngire. Ikundi ici ciothe ciraheana mendekithia maya rĩ nĩciakorwo ikĩaria rĩrĩ tondũ tũrerwo atĩ twĩna tũthite mĩaka ĩ tũgĩthondeka nyamũ ĩno tũkũra ningĩ mahinda mangĩ maraihu na tondũ ndĩrakinya rĩu niĩ Maraga Maũndũ no makio nĩ mũndũ ta Ngũnjiri wa Wambũgũ na Wambũgũ Ngũnjiri kana Ngũnjiri wa Mbũgũ Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩ MP na ndingĩenda kũnyihia MP wa gatũra getagwo Nyeri Town. Gavana wake ena Nyeri County yothe. Riu ti gavana omwe ni gavana 47 maroiga ni turenda undu muna guthondekwo. Ngũnjiri wa Mbũgũ no ni kuri kumwe kuwikirira kwira gwo maya mundu weraga iguru tena twiciana tweranaga wetiga witwara mbere ta thubu wa mahingi. Riu ni mundu eyambatia ona gite kia gavana kia MP ringi ndakona no ru arafinga magavana 47 ati mutiri na chance wa Mbũgũ no MP wakwao ni gite kiriu kingi wa Mbũgũ ari nakio na ni kwa president roiga uguo na ni korwo ni mundu gwetwo DP kana mundu gwetwo Raila roiga uguo tondu mena crowd mena andu mena arumiriri mundu ta wa Mbũgũ wiciria ati no ahingiriria andu anene kumukira ni takana gagi kuhinga murango atangihota ningi ni mundu uronekana no yatuika mundu atunite ODM riu ni arokire Jubilee ona atiringi Central Kenya mundu wa ODM kuona giti ni tondu gigeria kwendia sausage ya ngũrũwe kuria Meka riu niguo arugire na guku no ni kuoneka ngoro yake na meciria make citũraga ODM koguo bado igwo Ngũnjiri ni akuga uguo tondu ni kindu kimwe kiria kite no haha retu hanini nekite uguo ni undu wa ithurano andu ni matuike involved. Governors ni andu athure, bishops ni andu atongoria bũrũri na andu othe ni magirire toguo muthuri uria gwitwo Mbũrũ John Oiga andu othe ni magirire gukorwo makiona mweke wa kwaririria uria mariathagwo ona mundu uria munini muno ndaigua kigweta horo wa Njikũ Bwana John Mandaretwo wa Njikũ riu aretwo Wagio ni kugiũranio agirwo uria cenjirie ritwa ni abatithirio ringi etagwo Wagio ngĩongerera hau kuona kamũgwara ngari thĩna wa mũndũ nĩ tuna bũrĩ bũrũri witũ nĩ ũgayũkanĩte nĩ ũndũ wa siasa tondũ rĩu hĩndĩ ciothe warũgama kwaria andũ maramba kwamba kũmenya kana we mwena wa Kĩereweke kana Tanga the moment andũ mahota ku identify ũguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria ko we mwena wa Kĩereweke na wari ũhoro wa Tanga I mean uko wa Tanga rari mũndũ megiĩ kĩrĩa rĩu nake mũndũ wa Kĩereweke nake mwena ũrĩa ũngĩ nake arathondekwo rĩ egũcokia mũgwĩ oguo kĩrĩa ona kana nĩ mũndũ megora heana kana ndia njegora rehe metha-inĩ weru kĩrĩa wĩka nĩ kwambĩka mbara ta rĩu hau kũra mũndũ ta Mbadi rũrĩ mũndũ ta wa Mbũgũ nĩ andũ mara support mwena wa Kĩereweke no kono ũririkane harĩa Kĩereweke kĩambĩrĩirie wanyita koguo ti ndĩ mangĩona kĩndũ kĩega kuma mwena ũrĩa wa Tanga tondũ already nĩ tũgayũkanĩte nĩ ũndũ wa siasa nĩ tũgũkinya handũ no nĩ kũrigwo we Bwana mũndũ wa Nyagũthiĩ nĩ kũrigwo tondũ wa rĩrĩ korwo nĩ tũthengie ithurano cia 2022 thĩinĩ wa constitutional making no cihe president constitutional rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ndagakorwo ballot-inĩ mwaka wa 20 na mwaka wa 22 ĩretiguo rĩu ũcio nĩ mũndũ neutral
ucio kurunioe uhoro aufage no speed ucio no ahote ewika ini nake riri arehe Raila Fadino ethi wake arehe Ruto Fadino ethi wake were gatagati. These are interested parties. Nae matingehota gututhondekithiria katiba iria njega. Raila ni ikurukio thi na ODM wake, Ruto ni ikurukio thi na tangatanga yake. President ni arogameta president wa mbere. President ena nafasi ya gutiga legacy njega, arogameta president tondu ari na hinya ucio. 2 arogameta mbuta mundu utari na interest na giti. 3 ta mundu mutie no thenge maiga referee onanie njira ategwiciria ni Ruto gathana, ategwiciria ni Raila gathana, ucio nowe ungehota kurehe constitution itari no wa 2022 bare no yo bene la ndicio de kwana kinya hena transition ati hena munene wa bururi wake uratenga gukoragwo na bara nene muno. Tereke njoke ndaigua kama agwita ngarana hegie uhoro wa president no korwo hana ta symbol of unity na symbol of spearhead future ya bũrũri na ucenjie gatiba ucoke Kibaki niwe wa transit gatiba ĩno ĩrahũthĩka na ndingĩririkana wega nĩ kwĩragwo atĩ somehow kũrĩa atongoria marĩ mũthenya nĩ yes no utuko nĩ no amwe meragwo magucĩrie magũrũ nĩ president wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta na arĩa nao matongoria nginya mũno piũ nĩ Raila Odinga na metaga atĩ ĩta watermelon watermelon ya nĩguo gwatuĩkaga igũrũ nĩ ngirini no thĩ atĩ nĩ atune utuko nĩ atune mũthenya nĩ ngirini nĩguo meragwo no Raila nĩwe wa spearheadaga nyamũ ĩno na Kibaki mũno na Kibaki ona ndarĩ kwa kiunĩka na gatiba ĩno na ndamĩhũthĩrire no gũcokio harĩa twarĩ ningĩ tuone ningĩ 2022 atĩ o aya marero nĩ maragucia magũrũ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no magunĩke nĩ nyamũ ĩno na mamĩtongorie tondũ president wacokire kũ implement nyamũ ĩno 2013 challenge ni turuga atiriri ara marathukia ndeto ĩno ya BBI ni politician ona tiwagio is bwana kama bwana ni politician tondu tari uri kwina succession politics irathi na mbere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta munene witũ na tumutiite muno 2022 when arugire ngaraugwo ringi ndaga korwa kihoya wira agakorwa kiinuka mundu gwitwo munyinyi wake deputy president is very young ni hindi kahua gake kareruha koguo ni ambitie gucora nake munene wake akiehera ri na niĩ korwo ngikatia andu a siasa na uri na rume haria na oyo ni akuinuka oyo ni ogikatia na Kenya fatara food soldiers ake no anyita na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ Gĩthumo maugaga Raila angĩthoma BBI auge nĩ njega muga tũtigũthoma rĩngĩ nĩ njega no anyita thĩinĩ wa siasa nacio rĩ no makauga atĩrĩ agĩkorwo na bũrũri ũkorwo akĩinũka ũrĩa ũgũkorwo akĩmũsucceed rĩ no na nĩkĩo mũsimamo wa deputy president wĩna andũ arĩa maramuga mkwa wathi mwana ũyũ ũngĩ wa Raila naguo rĩ nake ndũgwĩte nĩ arainũka nĩ mũtukanĩre ndaramenya harĩa rĩ no anyita no ena soldiers yake nake tondu hĩndĩ ciothe nĩ mwĩbanga mũndũ gwĩtwo deputy president lazima ujipange vizuri ujipange polepole anyita rĩu mũndũ mwana kwĩbanga marĩbanga na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũrarora harĩa mũnene ũrĩa tũrauma thutha harĩa arũgamĩire aiga nĩ hingũrwo na nĩ kuga nĩ hingũrwo aiga ndĩkahingũrwo na nĩkĩo ndĩkahingũrwo no tugacoka nyingĩ tau katiba ĩno na ina mathĩna maingĩ mũno njugĩrĩ nĩkĩo ndauga ina mĩtwe ĩrĩ ĩna mũtwe wa mbũri tondũ ĩna maũndũ mamwe mĩgega na ina mũndũ mangĩ marahigĩrĩria wagio tondu hĩndĩ ciothe ta rĩu ũhoro ũcio wa kũgayana itĩ kũratuĩka kuna ta kũruta kĩambu kũrĩa tumĩte rĩ kũratuĩka nĩ tũkuongererwo constituency ithatũ na ciongererwo nĩ ma-MP marĩa appointagwo tukauga atĩrĩrĩ handũ ha ma-appointwo rĩ nĩ moke matũranie those constituency wagio nĩ etĩkĩrio ĩcagũrĩre mũndũ handũ ha political party yes tondũ rĩu rĩ the moment gwatuĩka maka-appointagwo rĩ ningĩ Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩrio mwena ũngĩ tondu akoragwo na say ona ningĩ ũhoro ũcio wa prime minister na deputy na kĩrĩ mũndũ ũyũ president acagũrwo rĩ nĩ aheo mahinya maingĩ mũno twacoka ningĩ mwena wa kũingĩ ũterwo wanyita tarũ handũ hau ũngĩrora rĩ na mũthuri ũyũ nĩ anacira kĩgo nĩ anacira wega angĩkorwo itĩ ici tũrongereirwo ciothe iratuĩka nĩ 70 cinengeretwo nĩ parties atĩ nĩo maka-appoint rĩ na nĩ tũronire wega nĩ ta kuga nĩ nomination nĩ tũronire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ũhoro ũraragio wa CRA bill atĩ mũndũ wothe senator nominated
kinya maraheagwo nĩ Kang'ata nĩ Irũngũ wa Kang'ata marũa ma kwĩrwo waga gũsupport we rũcio ũgoka kamĩtĩ Intimidation. Ũndũ ũkorwo nĩyo twĩtaga independent. Ona rĩu tũracokorwo harĩa atĩ rĩu nĩ mũndũ ũmwe tuomĩrĩra mahenya magakĩra na niĩ my question tigarĩte ngĩyũria nĩ tondũ Uhuru wa Kenyatta ndarĩ na interest atoro na rĩu ararĩhĩrwo Moses Uhuru Kenyatta tondũ Mutha ndarĩ na interest ya gũtuĩka president rĩ nĩkĩ gĩkĩ aratũma gĩtĩ aratiga akĩhinyore wothe anenda ũcio ũrarehwo nĩ BBI nĩaheo no 70 nominated seats nĩaheo judiciary control nĩaje gũcontrol borithi nĩaje gũcontrol IEBC Uhuru na no nyende kũmwona tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩonaga Gĩkũyũ TV ndĩmwĩre haha bwana president witũ twendete haha nĩ ũrahĩngĩca andũ aku ta wĩcirie mũgema mũndũ ta Ruto agĩkorwo nĩ athũire Gema aikarĩire gĩtĩ kĩu tũkarĩra tũtarĩ tũngĩhota gwĩka ta wĩcirie Raila Amolo Odinga angĩkorwo nĩ athũire rũrĩrĩ rwitũ acoke aikarĩre na hinya ũcio wothe tũtikarĩra rĩu Uhuru nĩwe haha rĩu twakũrenga tũgĩtinia mũnene wa bũrũri arauga nĩwe Mutha areke ngwĩre bona Kamũgwanya gũthi Mutha aruta cira cia Isiraeli kũrĩa Misiri ndakinyire Kanani aca ndaingĩrire amatwarire kĩmatiga werũ-inĩ nake no kwakuirio nake na mathĩna marĩa ũcio marĩrĩire werũ-inĩ nĩ maingĩ no njĩra mũnene wa bũrũri ndakareke tũtuĩke mathĩna marĩa Isiraeli marĩrĩire werũ-inĩ nĩmo tũkũrĩrĩa hau hengi kama waragweta hegie nomination na ndaigua wagweta twerwo atĩ nominated seats nĩ ikwekutio na nĩ scrap nĩ ciegutĩtio biũ thĩinĩ wa gatiba no hihi nĩ irangĩgĩrĩ mwena na thutha through ciraingĩra atĩrĩrĩ cirakĩingĩra na gacĩra gaka nĩ kũrerwo atĩ nĩ ũrĩa mũndũ ũgatuĩka namba 2 na haha ndĩrakorwo na andũ angĩ magĩgũkorwo makĩrora ũhoro ũyũ na njĩra njararie mararamie meciria mao nĩ atumia itĩ nyingĩ cia nomination irakorwo cirĩ cia atumia irakorwo cirĩ cia yuthi irakorwo cirĩ andũ mena disability githĩ tiguo rĩu cingĩthengio rĩ atondũ atĩ atumia nĩ moyo maikio senate ĩrĩa yaninwo hinya mathengio National Assembly kũrĩa thuragwo rĩu ministers kũrĩa kwĩna maũndũ ma wararie mũtumia nĩ mũndũ mũhĩngĩce na arahĩngĩcwo na BBI akĩragwo atĩ nĩ waheo itĩ Werias nĩ gũtunyana tunyora life mũyuthi agũthiĩtwo agathira nĩ BBI ĩno na kĩarĩ ũrĩa rĩho njambata iria nĩ nyumĩte mũyuthi andũ arĩa mena disability na ngwĩciria nĩkĩo senator ngwĩciria ũrĩa tũrĩ gĩthura Kiambu etagwo Isaac Mwaũra ngwĩciria nĩkĩo agĩtongoria andũ mena disability araria na ruo rũnene mũno atĩ disabilities a Kenya nĩ atĩ katiba ĩno ya BBI ya gũcenjio nĩ kũmaninĩra manina ĩno BBI yaga gũthondekwo I'm telling you majority ya andũ nĩ kũrĩra makarĩra BBI ĩratwĩra atĩ wona yahatũka ĩgatwĩra atĩ ayuthi nĩ mekũheo tax holiday awali twendaga na thirikari angĩ matirĩrĩhaga hela bona Kamũgwanya gũthi bũrũri ũyũ nĩ aruthiga na maragraduate o mwaka matarĩ mawĩra ona mbia cia kũruta mawĩra maya marerwo rĩ mekũruta kũ ũtakĩrĩ mawĩra ndĩrarehe kĩhonia he mũyuthi tondũ mũndi thĩna wake rĩ nĩ wĩra ona nĩ warĩhe igoti rĩu ũmũthĩ na heo wĩra no rĩu gũtirĩ wĩra ronire hĩngĩ mararengeirwo hurumbarũ matirĩ magĩrĩria bara andũ nĩkĩ tũronia andũ aitũ wona Kamũgwanya gũthiĩ nĩkĩ tũramonia university ũgathoma mĩaka ĩna kana mĩaka ĩtandatũ eka degree ciaku eka masters ũgacoka ũkainũka ũkĩroruo ya hurumbarũ na banga na gĩcakũri mũthiĩ mũtherie mĩtaro bara nĩkĩ tũronia ciana citure tũramonia kĩ kuma tũĩ university nĩ atĩ handũ ha ũheo wĩra wĩrĩhera rũni ũrehwo rũni rwaku na rũikaikio hau mbere na ti atĩ nĩ gũthengio wathengio ndiũĩ kana nĩ ũrona haha nĩ yuthi ũrĩa ĩrahenio na ĩkahũraga hĩ Waima University ndeke ĩno nĩ werwo atĩ nĩ waheo anga mĩaka ĩna anga mũgwanja ũtandĩtie kũrĩha HELB kĩũria nĩ atĩrĩ githĩ ti wĩra wa thirikari gũkirie ti wĩra mũyuthi wa Kima University aheo wĩra erĩhera rũni
niĩ nĩ kama ndĩna rũni heo wĩra ndĩrĩhĩre gũkĩra ndĩrwo atĩ rũni rũu no nyamũ ĩno rĩ tondũ uga ngoro ĩna mũtwe ũyũ mwega rĩ na we ngwĩciria tondũ ũrakĩrũgama kũrĩa mangu rĩ ona wanya kuunĩka na mũtwe ũyũ mwega rĩ kĩgĩna kĩa ward nĩ kĩrahingũrwo Ward Development Fund na kĩraheo 5% ya total county budget ya mahetwo kuma kũrĩ National Treasury. Iyo na ndona tondu mwega na ni ukorwo riu independent ni ukorwo wi tondu kurerikana governors kire makoretwo maika thiini wa miaka ino 10 kwa cecetwo thiini wa gatiba ino ri makoretwo makineana maendeleo kuri MCAs aria loyal turia marenda no ugikorwo wi rebel thiini wa county na MC urahura governor we gwaku maendeleo ndukamona tiga county imwe ta county ta Nyeri ni heanaga kigina o hari ward ciringi milioni 30 makaheana projects ya magenda o ward no county nyingi governor niwe ugaga niwe koigi auga we boro we mwenderi wakwa ndungi na kindu ndona BBI terasofu maundu ma megie loyalty na maundu ma loyalty pledge hau hena maundu meri wa gwita uhoro wa Ward Development Fund hau no muti wa mburi wa kunyuo mbufuro kira hau ni hega muno to ne kuga maendeleo ri ni megukuhiriria wagio kuria mashinani hagacoka nyingĩ rĩ na he kweheria ũhoro wa rĩ taru ũguo waiga rĩ MCA ndangĩhũra gavana kwa kahinda gaka tondũ nyingĩ arabatara gavana ũcio nĩgetha arũmbi aheo mawĩra gwake I mean mawĩra gwake ciũke ũngĩhũra gavana nĩ kuga rĩu wĩ gwaku gũtirĩ wĩra ũgwĩka atĩa ũkũrutwo kwa mũhiano mwega rĩ ũngĩrora kaunti ya Kiambu kwa mahinda maya nĩgũkora kwĩna ward imwe cirutĩtwo mawĩra na ingĩ itirutĩtwo mawĩra ũguo waiga tondũ MCA akũrĩa rĩ matũraga na gavana hakwa haha marĩaga nyama mekaga atĩa na nĩ magĩsapota agenda ciake no ũngĩthiĩ gũcorrect gavana rĩu we nĩwatuĩka blacklisted na rĩu we gwaku ndũrĩ wĩra ũgeka atĩa ndũrĩ wĩra ũkaheo wĩra ũkarutwo gwaku tũkauga atĩrĩrĩ hau nĩ hega na niturahoera kono mongerere kigina kiu gicoke nyingi tugia atiriri hau tucenjie nyingi tugia atiriri hau tungiheo that kanya mbeca icio ri ni ithondekwo ta cia CDF wanyita ritiga kuheo gavana ucio bado that mandate na ite uka gwe county ĩuga okuria cia CDF ri ciumaga atikamenya okorwo nĩ tarĩngĩ mweshimwa wa mangu ni twaikara thĩ na andũ agwakwa tukamenya twaheo milioni 30 mwaka ũyũ tũgwĩka atĩa na atĩa ikaingĩra county ĩyo ya ward hatarĩ handũ governor interfere nacio kana county ĩgakorwo ĩcuma kwĩ thĩinĩ wa national government o tũrĩa CDF wĩkagwo tũngĩka ũguo kama wanya gũthiĩ tũkorwo tũkũrũkũrĩku mũno na wanyoni ya gũthiĩ no haha nĩ ũndũ ũngĩ ũndũ ũcio nĩ mwega mũno I really support ona ningĩ tuĩke MCA wa mũũga no nyende kĩgĩna kĩrĩkũ ona gwĩtuĩka atĩ nĩ gũkũrĩhwo 35% thĩinĩ wa county ũndũ ũcio nĩ mwega mũno no ngĩũria ta mũndũ ũrĩa woririe ulisikia wapi angĩkorwo 15 nĩ ciagĩrĩire nĩkĩo marĩgĩtarĩ marakwa marĩ mũtũrone ĩno no karati tũraheo ya BBI tũhĩtũkie twĩrĩ tũrĩ tugaga ulisikia wapi kama wanja gũthiĩ hivi mnataka kazi hili mako kwa vipi yanga ndio wala wala tulionaga ogura besiria KRA marogotaga thĩinĩ wa mwaka na besiria atu current na kũrĩha mathirĩ gũtirĩ mbeca itigaraga icio ratify ũguo mwezi mwaroria sikuma hu nĩmatwĩre atĩrĩrĩ tũrahe counties million 35% na tũkũruta haha na haha na haha hau nĩho kĩũria kĩrĩ nĩho ndĩrenda gũcokereria kĩũria rĩu tũthiĩ break tũgĩcoka nĩgetha tũmenye atĩ na kama nĩario kĩũria kĩega revenue ĩno ya kũgenerate 35% ya total revenue kũmĩtwa thĩinĩ wa county rĩ ĩkuma kũ secondary kũrĩa andũ marauga ĩkuo nĩ kũyũ iciagwo no ikoragwo kuo tũgũkorwo tũgĩkaũnta tuone ũndũ ũcio rĩ kana revenue ĩho na mbeca cikana ikuoneka tondũ kũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ nginya kĩgĩna kĩrĩa kĩa 15% kĩheagwo county rĩ nĩ kĩracererwo gĩtironeka tondũ budget itũ rĩ ĩna mathirĩ maingĩ ikĩreka rĩrĩ rĩake rĩracoka nĩ kwa TV leo tũtambe twĩkĩrio na nĩtũkorwo tũkĩrĩha mbirũ cigana ũna wathiĩ kũraya ndĩna njamba njĩthĩ haha nĩ Bwana Mbũrũ arakĩrora kũrĩa Mang'u mwena ũyũ ũngĩ nake auga nĩ mũthuri mũikangiu mĩaka auga nĩ onangĩte maingĩ etagwo Bwana Thũmbĩ Kamau Thũmbĩ auga no Thũmbĩ na rũgo etagwo KT nĩakoneka mawanya gũthiĩ rũgathiĩ kũraya ikĩreka rĩake rĩa mũthia rĩ njĩra rĩũkĩte.
Gĩkũyũ TV.